Thikũ 10 thutha wa Imwana 21 gũkorwo irĩ kĩganda kũharĩrio kũrũga ndaraca ĩngĩ ya mũtũrĩre kũgerera irua, mũthia nĩ mumĩrĩte na itũra-inĩ rĩa Varsity mwena wa Kamaki Suruirũ. Magana ma aciari na arata nĩ meyumĩrĩtie kũnyita itemi igongona-inĩ rĩa ithemba. Aciari matanyihiire magana 600 magomanĩte mũciĩ kwa mũruithĩria mũciĩ gũkenerera imwana ici iria irĩkĩtie gũkundio na kũnyotoka mataro ma kũmatereba mũtũrĩre-inĩ. Kwĩna kũndũ kũingĩ ũngĩtwara ciana no mathiĩ thibitarĩ na agĩũke mũciĩ no mũtangĩkĩre arĩ mũciĩ, no ngwĩciria ngũrani mũno kwa mũruithania mũciĩ kũrĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe marekwo, tondũ kĩmera gĩkĩ nĩ kĩmera kĩa irua, koguo nĩ tũĩ kwĩna anake aingĩ marathiĩ maũndũ maya. Nĩ atĩ gũkũ ĩkoragwo wĩ mũtaratara na twanjagia o mweri mũcemanio kuma Mei, tũgacemania tũkabanga irua rĩrĩ, tondũ nĩ iruga rĩnene mũno, tũkarĩbanga na hamwe na magoka rĩu igoka rĩu Dithemba marĩkia cukuru kũrua. Ihĩ iria njoyaga nĩ cia mĩaka 13 kana na gũthiĩ na igũrũ. Akagira aciari makendaga muno moka gũkũ tondũ setup itũ nĩ Nairobi na nĩ ũndũ wa gũcokia rwĩ mũkaro. Aciari ngĩrĩ makwa magĩkena mũno, ona rĩa aciari me single parents nĩ makenaga mũno rĩrĩa megũkorwo ciana ciao gũkũ. Kũringana na mũruithĩria mũciĩ Colonel Rũhiũ, aciari marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene wa gũtuĩka kĩonereria kũrĩ mwana wa kahĩĩ rũrĩrĩ-inĩ rwa Mũgĩkũyũ, makĩria rĩrĩ irikĩte gĩkĩro gĩa kũgimara kũgerera irua. Kĩndũ kĩnene nĩ kĩrĩra, tondũ ũngĩona ciana ici citũ, mwanake gũtirĩ ũndũ wĩ bata mũndũ mwanake kahĩĩ ta kũrua, tondũ ona gũtuĩkaga mũndũrũme Mũgĩkũyũ nĩ maũndũ matatũ: nĩ kũciarwo, kũrua na gũkua. Athuri arĩa makoretwo makĩharĩria imwana ici nĩ monanĩtie kũiganĩra na wĩra ũrĩa mehokeirwo, ona gũtuĩka maraigua marĩ na kĩeha kuona marũngo-inĩ matatũ ma Mũgĩkũyũ irua nĩ rĩanjĩtie kũhũthĩrĩrio, na nĩkĩo kwa ihinda rĩa mĩaka 21 makoretwo makĩgomania ihĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, makarua na makarutwo mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire. Gũcokio rũĩ rũgacoka mũkaro nĩgetha tũkonio harĩa tũrĩire, tugathiĩ tugatarwo, anake makerwo ũrĩa magĩrĩirwo gũikara metanake, macoka mĩciĩ ũrĩa magĩrĩirwo kũnyitĩrĩra mĩciĩ yao, ũrĩa magĩrĩirwo kũiguana na aciari yao, ũrĩa magĩrĩirwo kũiguana na arĩ na ariũ a nyina, na ũrĩa magĩrĩirwo kũiguana na rũrĩrĩ. Rika nĩ twamahe na no mecagũrĩra rika. Nĩ njũĩ marika o rũgongo rĩmwe no rũkorwo na rika, tondũ rũrĩrĩ nĩ rũnene, na ũndũ wa bata nĩ kĩndũ gĩkĩ kĩngĩmaririkania ũndũ mũnene wekĩkire mwaka ũyũ tarĩu ũyũ wa 2022. Thutha wa kũharĩrio kũigana, imwana ici rĩu igũkorwo igĩcoka kũrĩ aciari ao mũthĩ, thutha wa gũkorwo marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa mũruithĩria mũciĩ Colonel Rũhiũ Ndirangũ kwa ndukũ 10. Na kaingĩ nĩ tuonete na good result arĩa maumaga gũkũ nĩ mathiaga magũtuo anakega, nĩ mathiĩ magatuĩka madam prefect, magatuĩka anakega. Gatagatĩ-inĩ ka arĩa marũgĩte gĩkĩro gĩkĩ nĩ hamwe na mahatha matatũ: Kamande Mbũrũ, Mwangi Mbũrũ na Mbũgua Mbũrũ, cia ũkũrũ wa mĩaka 21. Ndĩ Mũnjirũ, Baria Rothi, Witũnĩ kaunti ya Kiambu, rũgongo rwa Kikuyu, itũra rĩa Keno, gatũra gaitũ getagwo Keno, na ndĩ mũndũrũme ki. I hope that my brothers and I have learned something and we're going to implement it. Aciari nĩ moretio gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ na kũrutĩra mwaki wa itugĩ cia bata iria inyitĩrĩire rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.